Thabarĩ ĩrĩa Njeri Muturi athiĩte akĩrera ciana ciake igĩrĩ iria cirĩ na wathe nĩyo yamũharĩrĩirie kwandandũra ũtungata wake na agĩtuĩka mũgambo wa ciana iria cirĩ na wathe ũndũ ũmwe na aciari arĩa marĩ na ciana cirĩ na wathe. Mwana ũrĩa witũ wa mbere agũire kuma 4th floor ena mĩaka 3.5 na agĩkoretwo agĩthiĩ therapy thaa ici na mĩaka 19. No ũcio ũngĩ last born witũ agĩa na autism rĩ, ũndũ ũcio nĩ watũ challenge mũno na ũgĩtũhota mũno makĩria ona gũkĩra ũrĩa warĩ na physical disability. Tũkĩona ũndũ ũcio nĩ twagĩrĩirwo gwĩka kaũndũ ga gũthomithia andũ na kũmenya atĩ andũ aya ciana ici nĩ ciagĩrĩirwo kũheo opportunity ta ciana cia kawaida nĩgetha citũre ta andũ aya angĩ. Wĩra wake mũnene ũkoretwo ũrĩ wa gũtambia ũmenyo wa mabataro ma ciana iria cirĩ na wathe nĩgetha ciĩtĩkĩrĩke mũingĩ-inĩ. Tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia andũ, tũkaholda medical camps, tũkameta andũ arĩa mena ciana, aciari arĩa mena ciana iria ciĩna mathĩna, tũkamathomithia, tũkamahe irio, tũkamarehera maũndũ ta kũmarehera bouncing castles, play therapy, tondũ ciana iria cina disability gũtirĩ kũndũ itwaragwo. Njeri arauga aciari arĩa mena ciana cirĩ na wathe makoragwo na mũrigo mũritũ kuona ciana imwe ikoragwo ciĩhokete aciari acio igana kwa igana. Wambagia gwĩciria atĩrĩrĩ, even in case ingĩkorwo itarĩ muoyo rĩ, no ũngĩrora mwana ũyũ, mwana ũcio rĩngĩ rĩ ndathiaga ndahotaga gwĩthiĩra kĩoro, acenjagio diaper na hĩndĩ ĩyo mwana ũcio nĩ mũnene. Ũkona mũciari nĩ arahatĩrĩrĩka ona ndangĩthiĩ wĩra tondũ wa mbere rĩ mwana mũnene ũracenjio diaper rĩ nĩ andũ igana angĩtigĩra mekũhota gũcenjia mwana mũnene diaper. Ũkona mũciari nĩ ahinyĩrĩrĩkaga mũno makĩria na mũciari maita maingĩ nĩwe ũkoragwo mũrwaru ona ti mwana ona ndoĩ nĩ arĩ na challenges, no mũciari nĩwe ũĩ na nĩwe ũkuaga mũrigo wothe. Wendi wake nĩ kuona arĩa mena wathe makĩheo mĩeke mĩigananu tondũ nĩ makoragwo na ũhoti ngũrani, bata nĩ makorwo na mũndũ wa kũmanyitĩrĩra. Nĩ ta ũrĩa tugaga mũtĩ ũrũngagwo wĩ mũnini, mwana ũcio angĩheo therapy mũnini agĩe na diagnosis tene na thirikari itũ ĩtũteithie ciana ici ikaheagwo diagnosis tene, andũ matige kũhũrithio njĩra matarĩ maheo diagnosis, na maheo diagnosis ũkaigua arerwanga akagĩre thibitarĩ ĩrĩkũ angĩrĩkũ, nĩ ta atĩ no mũhaka ũthiĩ specific hospital, but ndagĩtarĩ aya magĩrĩirwo gũkorwo me all over nĩgetha mwana akaheagwo diagnosis tene agateithĩka tene mũnini nĩgetha ahote gũikara maica na gũthoma na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ ta ciana cia kawaida. Matukane na andũ aya angĩ nĩgetha mathome, nĩ matige kũigwo kando. Thirikari nĩ tige gwĩkĩra department secluded, separated kando, nĩ matukanio na andũ arĩa angĩ mahote gũikarania na andũ arĩa angĩ, tondũ tugaga atĩrĩrĩ ciana ici thĩna wao rĩ ikoragwo ciĩna thĩna twĩtaga social behavior na communication. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩthoma kwaria ataigĩtwo na mũndũ ũngĩ amũrute kwaria. Ndũmĩrĩri yake aramĩerekeria kũrĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũrũnga kũrĩa guothe ciana ici cemanagia na mĩhĩnga. Thirikari nĩ tigĩrĩre nĩ ya protect rights cia ciana ici, citira discriminatwo nĩ mũndũ, itihũragwo, itituĩkaga bullied. Arimũ tondũ mekuo rĩ mathomete special education rĩ na therapist nĩ mathomete na nutritionist rĩ na behavioral therapist, acio ngĩthe nĩ athomu, nĩ mandĩkwo ciana ici iteithio na policy ici cia ciana ici nĩ citige kũigwo in the shelves. O ikinya ciana ciake ciakinyũkia arĩtaraga ta ũhotani ũrĩa ũmũheaga hinya wa gũteithia ciana ingĩ makĩria, na rũu nĩruo rũri rũrĩa arenda gũgatigana thutha. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda ndirikanwo nĩkĩo nĩ rĩrĩ, gũtigĩrĩra mwana wothe wĩna mawonja matiganĩte and especially autism. Ndĩna mwana wĩna physical disability, no autism nĩ condition, tondũ ti mũrimũ, andũ mamenye ti mũrimũ, nĩ condition. Condition ĩyo rĩ ciana icio nĩ cia achieve, nĩ ciaiguĩka na nĩ ciamenyeka ciĩkuo na nĩ ciagĩrĩirwo gũteithio na nĩ ciagĩrĩirwo gũtũra maica ma kawaida ta andũ arĩa angĩ othe. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgĩtambũra Njeri Muturi, njĩtagwo Gathani Wanjihia.